Igeria-inĩ rĩa gwĩthemana na mĩtino ya kũmomoka kwa manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ, aki a nyũmba nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthagĩra indo cia gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na iria ihetũkĩtio. Ataaramu a waki wa manyũmba na acori a manyũmba makiuga atĩ ũhũthĩri wa indo cia gĩkĩro gĩa thĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mĩtino ĩno. Mwako kaingĩ ũgũaga nĩ ũndũ wa kũhũthĩra material citagĩrĩire, kagoto rĩngĩ ũngĩaga kweheria overdraft na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, overdraft nĩ ĩtũmaga slab ĩgĩe na crack. Makĩaria kĩganda-inĩ kĩa ũthondeki wa kagoto kĩa mũthanga kĩa Antrantas mwena wa Makutano, mũikarĩri gĩtĩ Patrick Njirũ augĩte atĩ no nginyagia akia manyũmba metĩkĩre kũhũthĩra indo iria ikinyanĩire ikĩro. In mining nĩ wagĩrĩire kũgĩa na expert in mining whereby ihiga rĩrĩa ũraruta ũraruta ihiga rĩega rĩtarĩ na tĩri rĩtarĩ na mũthanga rĩtarĩ na maram ihiga itheru ta rĩrĩ ũrona twĩ narĩo na nĩ ihiga rĩega mũno ihiga rĩũmũ once, once you crush that one already then you, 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 you make the, the good size iria ciagĩrĩire for the quality tondũ ndĩna andũ a quality na ndĩna andũ a nema othe I have, I have a team of people who are, who are very well athomu wega mahota kũruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũrĩa ataaramu makindĩrĩte makiuga atĩ mathĩna maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ maraumana na wagi wa ũigĩrĩrĩki. Morĩtie honge cia thirikari gũtigĩrĩra atĩ mĩaka yothe nĩ yakinyanĩra ikĩro na nĩguo gũkoragwo magĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩrahanĩka. Material itarĩ cia the best quality nĩ irakorwo igĩthũkia kĩndũ gĩgwĩtwo biacara handũ hanene mũno nĩ ũndũ ona rĩtwa nginya rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩtwa rĩa aki mainjinia arĩa maraka nĩ rĩkwenda kũmenyererwo na koguo kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ mahinda marĩa twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo macini ta ĩno ĩraruta material iria very much of a high quality. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirio kũrũmbũyagia igithia na njĩra ya kũmehereria magoti maingĩ na marĩa maingataga igithia gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ a biacara ta rĩu Perea ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩba igoti mwaka ũcio ũmwe na ndagĩrĩirwo nĩ kũgata license mwaka ũcio ũmwe ambe athondeke. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Makutano kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.